ceceni ya Inooro TV. Mr. Njoroge, how are you? I'm very well, Mr. Kamau. Good morning. Good morning. I'm doing well. Thanks God, it's Friday. Oh, yes. Thank you muno na mwiroreri wito haria hothe uri karibu sana. Yes. Inooro Ruciini. Ni Friday ni wakoro wagweta. Mweri 23 mweri wa kenda mwaka wa 2022 ni kuga ati mweri uyu turi wa kenda watigia o thiku mugwanja tu ona guo iname tondu no thiku 30. God is good. God is good all the time. And all the time. God is good. Oguo niguo miharate magaithanagia. Miharate ni kuria gwa Shirwa miharate na andu angi. Na we miharate nduthiite kuraihu gya kinya ha ngesho haria wa Njohi. One. Kuguo the ni kwao. Na kuo kuria ngesho-ini makauga Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati Mungu ni mwema. na kuo guku gikuyu-ini makauga Ngai ni mwega Hindi ciothe. na hindi ciothe. Ngai ni mwega na ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Oh yes. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgarũrũkaga. Ithuĩ nĩ mũndũ aigaga ũmũthĩ ũndũ ũyũ rũciũ agacenjia no Ngai ndacenjagia. Yo na ruciini. Ruciini ta thaa ici mundu akauga ũũ, gwakinya nĩ kĩmũrĩ akauga ũũ, gwakinya nĩ mĩaraho akauga ũũ, Yes. gwakinya nĩ matemo akauga ũũ. Mũgĩthoma thaa ithatũ mũtirĩ hamwe. Mũtirĩ hamwe. Thaa ici nĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ati ngathĩti ya Daily Nation irauga one woman against the greed of MPs. Kiugo kia bata gukururira ni greed. Ndakorire Kamau ona ũgĩkorwo ũhũti atia ũhũnaga na thani ĩmwe no ũgĩkorwo mũkũrũku ona irio iria ciothe irugĩtwo ona iria itarĩ nduge ndũngĩhũna ucitagira uruta no racienda koguo ũkoroku nĩ kĩndũ tofauti na kũhũta. Rĩu tũrakiroha atirĩrĩ munene wa kamĩtĩ ya mĩcara bũrũri-inĩ SRC etagwo Lynn Mengich ikoguo mutumia ũmwe no arugamĩte na kwĩra ambunge aca cia mũingĩ mũtikũrĩ ũguo mũrenda tondũ ambunge marenda atirĩrĩ mĩcara yao yongererwo he mbeca ciĩtagwo cia allowance wĩrĩga kũria mũndũ aheagwo allowance nĩ kĩna nĩ araheo mũcara ngũciria nĩ waiguirwo nĩ SRC nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũrĩa plenary waingĩra mbunge rĩ gũikara gĩikaro kĩa mbunge rĩ ĩyo 5,000 na nĩ maikaraga ona maita mau mana koguo he gabaũ tu ga gũikara ũguo atarĩ ũndũ ũreka na to nginya ũikare ũrĩkie no ũingĩre wandĩke ũcaine ume kang'ori gakagwa 5 ikaingĩra rĩu rĩ macoka makauga atĩrĩrĩ makerwo ngari ĩrĩa ũngĩheo mbeca ciayo cia maguta rĩ nĩ ngari ĩtegũkĩria cc 3,000 ũmwe wao na tũkĩmuramura nĩ ndĩkwĩra nũ rĩ oria atĩrĩrĩ katwĩciana twĩrwo ngari iria tũgũtwarithia haiya thiĩ twĩciana mbunge nĩgetha twĩrwo atĩ ngari ĩrĩa gũtwarithia no nginya ndĩgakĩrie cc 3,000 ũngĩ auria atĩrĩrĩ nũ wogire ciana iria mũndũ abati kũgĩa kwĩ watho ta ũcio ati no uheirwo medical allowance yaku na mutumia ũmwe na ciana cia kinya 4 wakiria hau no wogire ati ni watho uriku wi Kenya ati no nginya mundu akona mutumia ũmwe ni watho uriku wi bũrũri ati mundu agirwo kũgĩa ciana 4 Rafael Wanjara no uroririe kiuria ke uraugire we na ciana 15 ati mahetie baile hau ona ndirarigwo na ni ungicoka arakicoka kwirwo ati no akavire 4 niki ti uguo hau hakulimiterwo ciana irio ngigĩa ri hau ndirona hakithie wega ona ni ndita mundu kiumbe tondu no wende kũgĩa twana tu kwende mendete kũgĩa twana tuingĩ kũgĩa kamwe kũgĩa twĩrĩ o twana tũrĩa twothe ngenda kũgĩa ndiratarĩ no watho ũrauga atĩ ciana 4 rĩu akoria no woigire atĩ no ũgĩire ciana 4 Kenya we arauga na 15 ici ingĩ 11 gwĩka atĩa nacio na nĩ ekũkĩra harĩa kava na nĩ ekweheria ha nĩ haritũ haru mũmbunge agĩrĩire kũheo 700 atahetwo kĩndũ kĩngĩ 110 rĩ nĩguo mũcara wake atahetwo kĩndũ ona kĩ atahetwo mileage na atahetwo nginya icio wa njĩra cia allowances Nairobi nao nĩ marenda kĩrĩa mileage allowance agũkũ Nairobi can you imagine mũmbunge wĩ marũa nĩ mahũthĩraga maguta onao no atĩrĩrĩ Kamau twaria ma nĩ ahũthĩraga kana ndahũthĩraga
Gutikigia ngari ya thirikari ikoya mundu kuu. Ikoya mundu hari ari. Muthenya ũrĩa mena sitting ri. Akire na murao wake. Nani enda kurura mena sitting. Torakirio kuria ruraya no makuo na bathi. Kuya gibathi kimwe kia bunge. Ni matie na meeting ithe 8. Gioka kioete a Nairobi othe ithiti 17. Kimoe na kioe na security yao kana imwe thutha kona security iko ni megutigira security. No ni muthenya ũrĩa ndenda guthia atakirigu urenda guthia. Mathaa marĩa ndenda guthia atakirimo we urenda guthia. Ũndũ ũcio ũngĩtũreo nĩ ngathĩti nĩ ũhoro wĩgiĩ kwamũra, gũcagũra kana kwanĩrĩra ndundu ya ministers. President William Ruto maũndũ marĩa ararora kana moritũ marĩa meho na nĩkĩo atambĩte kwanĩrĩra ndundu ya ministers ĩrĩa arĩanĩrĩre mũthenya wa kiumia atanathiĩ mathiko ma Queen no akĩamba gũgĩtĩria ũhoro ũcio. Tũrakĩrwo harĩ na maũndũ maingĩ, ta rĩu nĩ harĩ na kũhingia ciĩranĩro iria kana ũiguano ũrĩa mekiranĩire mbere ya gĩthurano. Tondu nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa mamũsapotire, andũ ta Musalia Mudavadi, Moses Wetang'ula, mũndũ ta Alfred Mutua, Moses Kuria nĩ aingĩ mekuo. Na no nginya nĩ hakĩrĩ kĩrĩko makĩrĩ nakĩo. Kũrora irĩko icio, kũrora kĩndũ kĩretwo merit. Merit mũndũ nĩ akinyanĩirie. Mũndũ nĩ athomete gĩthomo gĩa kũigana. Wĩra ũcio nĩ aũthomeire na ũgĩ waguo. Observing regional and gender equity. Kurora matura. Na atumia. Haya, umenye ndũngĩkĩria ministers 20 nĩ gatiba yugĩte. Ona ũngĩkĩo tuge county citũ ciothe rĩ ciko cia 47. Ũngĩkiuga na ũkũneana county rĩ. Ndwĩtaru haha nĩ ũthiĩte taru Coast na mnyana ũramaheire speaker wa Senate. Western nĩ ũramaheire speaker wa National Assembly. Meru nĩ ũramaheire deputy speaker. Etiguo? Wa Senate. Haya na kukuria wa Singishu niko kwena deputy speaker onakuo. No tikeigano. Ni jo tikeigano no at least nomya gwĩ kĩndũ. Haya na wandu wa Mount Kenya marauga atiriri maheire President Ruto 42% ya kura. Koguo thirikari ni yake ri ni metereire kuona. No nĩ to nginya korwo ni cabinet secretary, no nĩ to nginya korwo ni ministers, no ikorwo nginya kwena ite ingĩ na kwena maũndũ mangĩ. Haya thank you. No tetsoka hu hama MP ta makama MP mareka atiriri ona toguo waiga makĩũria manyitĩte SRC mĩgwate. Na munene wa thirikari kana munene wa bengi ya bũrũri CBK governor araiga atiriri twaga kurora o ha page no ya mbere o twaga kurora ri tugukorwo ati mushara witũ mbeca iria ciothe thirikari irathũkuma cithia kũrĩha mishara. Haya ngathĩti ya The Standard turerwo kwĩna ndeto cina kĩriga cia ũrĩa andũ marohetwo nũndũ wa gũkorwo marĩ itoi. Ahmad Abdul Fadhi Mohamed na Said Mansur Musavi marohetwo o mũndũ mĩaka 15 njera nũndũ wa gũbanga gũtharĩkĩra bũrũri wa Kenya na kũnyitĩkana marĩ na nduthũki cia kembirarũ kilo 15 mũthemba wa RDX mararekereirio kuma njera. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ rĩrĩ nũ ũraheania rũtha ekwĩrwo acio kana oho acio a wĩkinaĩ marekererio na nĩkĩ haswa kĩrathire na mbere nĩgetha andũ me njera matuĩke nĩ marekio. Andũ mohetwo magĩkũĩrwo kwenda gũtũhũra marekirio ri. Tukĩmuramura nĩ tũkwĩra mwĩroreri-inĩ rĩ no nĩ matukũ maica ikuhĩ. Ndeto icio ingĩ nĩ atĩ mũmbunge ndaracokerio CDF. They should forget. Nĩ mariganĩrwo gũtirĩ mbia cirauma cia CDF. Andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa kĩrĩa wa Ebola kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ makinyĩte 7. Gasi ya kũruga no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Na no tũkũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa Arona Kimware tondũ cira na ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio ũrĩa warĩ minister wa kĩgĩna Henry Rotich arĩ ũmwe warĩa ũthitangĩtwo. Asante tũkwaria ũhoro wa wĩrutĩri na gũtungata mũingĩ na tũkorwo na Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust ithaa rĩa kerĩ rĩa Inooro Ruciini ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩrutĩra kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ. Na nĩ ithaa rĩa mũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra kĩheo kana gũkũngũĩra band mũthĩ na band ĩtagwo The Samuels Family Band. Samuels Family Band nĩ megũka matũthakĩre nyĩmbo cigana ũna na tũmamenye wega na tũkũngũĩre wĩini wao. Assalamu alaikum. Alaikum salam. 2248 ndio namba yetu ya SMS. Karibu sana.
wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Minista wa kĩgĩna Ukur Yatani augĩte atĩ ndekũrekereria kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge nginyagia taũrĩrwo nĩ mũnene wa watho. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩgiĩ watho wa kĩgĩna gĩkĩ wa mwaka wa 2013 ũrĩa werirwo nĩ mũgarũ na watho. No ambunge maugĩte atĩ nĩ mehotorete kũhũthĩra njĩra ciothe gũkĩgitĩra na gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩagayanio kũringana na ũingĩ wa andũ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna gĩũkũria wa icigo cia ũmbunge wa mwaka wa 2013 nĩguo mũthingi ũrĩa minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ahũthĩrĩte gũtirĩrĩra mũrũgamo wa atĩ ndekũrekereria kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ amemba a mbunge ya 13 nginya taũrĩrwo warie wa itua rĩrĩ nĩ mũnene wa watho. The Supreme Court has made a pronouncement that CDF as it is illegal, and therefore we are not going to disburse funds, but we sought advice from the Attorney General for further direction. No ambunge manyitĩrĩire atĩ watho ũrĩa wateanĩirio nĩ wa mwaka wa 2013. Mwaka-inĩ wa 2015 maroiga atĩ nĩrĩo macenjirie watho wa kĩgĩna gĩkĩ na makĩongerera mogarũrũku mangĩ matatirihĩte mbunge ya 12 na marera arĩa marang'ethanĩra na kĩgĩna gĩkĩ atĩ marataũra watho ũgarie. Wa ũcio wauga arekereria no akia gũcoka arekererie baadaye nĩ tondũ tuothe ta mbunge nĩ tuku approach icio na institutions ira twĩ nacio cia mbunge. Ũguo tũrera mũndũ wĩtagwo Ukur Yatani ogo nĩ kĩbarĩ gĩake aroha kana nĩ mĩrigo yake arakũnja inuke ndagatige bũrũri ũyũ kĩagago-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo Kenya ũtoĩ wĩra ũrĩa CDF ĩrutaga. No mũcirithania mũnene Martha Koome akĩarĩria maseneta mwena wa Naivasha anyitĩrĩire atĩ mbeca cia ũkũria wa icigo cia ũmbunge nĩ mũgarũ na gatiba. Kũringana na Koome, watho ũkoragwo ũthondekete ngathĩ igĩrĩ tu cia ũgai na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ngathĩ ya mbere ĩrĩ ya thirikari nene, ĩyo ĩngĩ ĩrĩ ya thirikari cia matũra, na kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ kana nja wa mĩbango ĩno ĩrĩ nĩ mũgarũ na watho. Maũndũ marĩa Supreme Court ĩraririe ũhoro wamo nĩ makoretwo maroretwo kwa ihinda rĩigana ũna na maingĩ mamo nĩ mathondeketwo nĩgetha meheranĩrie kana makona kĩrĩa gĩtagwo separation of powers na duties nĩgetha mũmbunge ndagakorwo nowe ũhana tarĩ ũratuĩka patron wa kĩgĩna gĩa CDF na nowe ũracoka ningĩ gũka kwĩrora. CDF ĩkoragwo a decentralized fund ĩgacoka ĩgakorwo arĩ conditional grant. Conditional grant ĩrutaga wĩra wega ona kwĩ mbeca iria tũtwaraga county. Conditional nĩ kuga atĩ tũngĩthiĩ kũrĩ mũingĩ wa ndagurĩti matwĩre priority nĩ gwaka kĩoro gĩa Kagira primary school. Mbeca icio ikiuma kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF ciũkaga ciandĩkĩtwo kĩoro gĩa Kagira primary school. Watho wa mwaka wa 2015 ũrĩa rĩu wathondekire kĩgĩna kĩa NGCDF onaguo no ũtetetio igoti-inĩ inene. Ũrarĩ mbere ya acirithania John Mativo, Kanyi Kimondo na Roslyn Aburili, no thutha wa Mativo kwambatĩrio ngathĩ na gũtuo mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko, ũcoketio metha-inĩ ya mũcirithania mũnene nĩguo athondeke ndundu njerũ ya acirithania arĩa mekũikarĩra thĩ. Bodi ya NGCDF ĩrakoretwo yehereria ambunge wagagu wa gũteanĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ, ikiuga atĩ ona nĩ kwagĩrithio kuma mwaka ũyũ na njĩra ya kũgayania mbeca ici kũringana na ũingĩ wa andũ na wodi, ũndũ ũrĩa ũrambĩrĩirie gũcanjamũra ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na itarũ ingĩ iria ikoragwo na ũingĩ wa andũ. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũtaroretwo nĩ Supreme Court, mbunge ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici nĩ ĩrĩ kũmarora maũndũ macio, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kĩmwe kĩa igĩna iria iteithagia andũ kũrĩa mashinani na njĩra nene. To some extent has also changed lives of the people, but also don't rule to a great extent. Also there's been a lot of wastage in terms of the accounting and for resources. Gatagatĩ ka njikaikoni ĩno ya mĩario igũrũ rĩa kĩgĩna kĩa NGCDF, mwĩhoko wa EACC na honge iria ingĩ ciothe citeithagĩrĩria gũthũrima mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ nĩ atĩ gũtekũmakania ũrĩa ndereti ĩno ĩkarĩkĩrĩra nĩ kũgũgathĩkwo mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia mũingĩ citinanangwo. Ngĩribotera Inooro TV,
njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega muno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o kana mĩario na nyitĩtemi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩmera kĩa mbura ĩno nene gĩgĩkinya arĩmi nĩ magakorwo na bataraitha ya thogora wa thĩ hakuhĩ nao. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwe ũrekereirie ũhoro ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria bataraitha ya thogora wa thĩ ĩrĩa ĩratwarwo matũũra-inĩ ma Naikuru, Isiolo, Ole Nguruon, Embu na Elbagon. Gathoni wa Njihia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩrĩa ũhoro ũcio makĩria. Marori maya matano ma bataraitha maria marugũrĩtio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua matwarĩtwo kaunti-inĩ ya Embu, Isiolo na matũũra matiganĩte ma kaunti ya Naikuru mũbango-inĩ wa thirikari wa gũkinyeria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ. Bataraitha ĩrĩa ĩrarekererio ihinda-inĩ rĩrĩ no ya kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa marahanda hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura nini na gũgĩkinyeria kĩmera kĩa mbura nene. Thirikari yugĩte nĩ ĩgakorwo ĩkinyanĩirie mũbango mũrũmu wa kũrũmbũiya arĩmi. Let me assure all farmers throughout the country that we are all private to all fertilizer requirements for the long rains season 2023. The government has commenced consultations with key actors and stakeholders to ensure quality, affordable and accessible fertilizer that will be available to all farmers across our great nation. We want to commit that already the National Cereals and Produce Board has delivered consignments to all the needy areas. Makombe matiganĩte ma irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ maramũkĩra makonia 560 ma bataraitha ya DAP na ta gũkũ makombe-inĩ ma Meru arĩmi arĩa makinyĩte gũkũ gwetha bataraitha mainũkĩte moko matheri kuona makonia mao marathirire ihinda-inĩ rĩa mathaa matatũ tu. Thirikari yugĩte ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ yagũithia thogora wa indo cia ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahũra arĩmi njeki mahote kuongerera magetha na gũkĩria gĩtugĩ kĩa ũrĩmi kĩrĩa gĩcangagĩra na njĩra nene ũtonga wa bũrũri. We are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand. This therefore necessitates the need to ensure that factors of production are affordable to farmers. Arĩmi amwe maugĩte marenda thirikari ĩrekererie bataraitha ya ikĩro ciothe cia ũrĩmi kuona ĩrĩa ĩrarekererio ihinda-inĩ rĩrĩ yahota kwaga kũguna amwe yao tondũ nĩ mahĩtũkĩte gĩkĩro kĩa mahanda. Ingawaje wengi wetu wamepanda, lakini pia tungehitaji tupate hiyo mbolea ya CN ambayo pia itatusaidia kwa kufanya mambo ya top dressing. For those who have already planted and they need to be assisted for top dressing, we'll be making interventions to avail the CAN to be able to help those who have already planted. Kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩmi maikarĩte ona mwĩhoko wa gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩno ya thirikari ĩrĩa ĩkũnyihiria mũrĩmi mũrigo wa thogora wa igũrũ kuona rĩu bataraitha ya DAP ĩrĩa endagio ciringi 3,500, CAN ĩkendio ciringi 2,800 na urea ĩkendio ciringi 3,500 nayo ammonia ĩkendio ciringi 2,200. Tuna matumaini kwamba mbolea yenyewe itafika most probably before the end of next week as we were promised by our president. Tuna uhakika kwa sababu tunasubiria sana kwa sababu tunajua hatuna chakula kwa sasa. Kwa hivyo najua kufikia wiki ijayo. Unajua mtu anaposema kitu ni lazima tumpe na muda pia. Girifuatara Inooro TV Jetagwo Gathoni wa Njihia. Nĩwega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arĩmi amwe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩrĩirie kũmunya mĩmera nĩ ũndũ wa kũũma magĩcoka mĩgũnda kũhanda rĩngĩ rita rĩrĩ marĩ na mwĩhoko atĩ mbegũ iria mekũhanda nĩ igwĩtiria mbura ya kĩmera kĩnini kĩa mwere. Thiranga iria thirikari yenjete gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩkũyũ nĩ ciahũire na rĩu ingĩrateithia kũrigĩrĩria ng'aragu. Wanjiko wa Kĩmani nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno na nĩ thutha wa gũcera matũũra-inĩ ma Ndeiya. Monica Jabi nĩ mũrĩmi wa itũũra rĩa Gatune gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu na tũramũkora na ciana ciake mũgũnda. Kĩrĩa kĩramba gũtũngia maitho mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mbembe nyũmũ iria itanakũra wega, kĩonereria kĩa atĩ kĩmera gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ akũinũkia. Mbembe ici itirĩ kĩndũ ikũrĩte na itietereirwo. Rĩu nĩ kũrĩma tũmunye ũrĩa wĩna mbũri ahe na ũrĩa ũtarĩ akĩnengera ũrĩa wĩna cio.
nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ twetereire gũkũ. Mũrĩmi ũyũ acokete mũgũnda nĩguo ahande waru na mboco iria ciĩtiragia mbura nini, mbura ĩrĩa atoĩ kana nĩ ĩkura kana ĩkũregera igũrũ. Mahinda maya tũkĩrĩma twarĩte rũhĩ na igũrũ, twetereire Ngai ũtacenjagia, nĩ tũgĩa nganja tũkĩrĩma ũguo tũkona tũgũtiga kana tũkũrĩma, tondũ wacũthĩrĩria kĩmera uge kĩrĩa kĩrarutwo nĩkĩo ũkũrĩha nakĩo rĩ, tũkoragwo tũkĩhĩngĩca. Nĩ ũcarie mbia na njĩra ĩngĩ, wetere kĩrĩa ũkamatha mũthenya ũcio ũrĩe kĩo. Rĩu waruta mbembe ici cigũkũ ũgũcoka ũhande kĩ? Muoroto wakwa Ngai angĩhe nĩ waru na mboco. Matũra mamwe ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutagio nĩ ng'aragu, na aroiga ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ atekũinũkia magetha nĩ wagi wa mbura ya kũigana. Nĩ tondũ mahinda maya ma mĩaka ĩtatũ tũrĩ arĩmi matarĩ magetha, tũikarĩte ũguo twetereire Ngai, tũkĩrĩma kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Tarĩu na gũkũ nĩ kũhiũ mũno, no nĩ tũgũgĩthiĩ twakinya kũ nĩ mũkuona. Riũa rĩrĩa rĩ gũkũ rĩtũmĩte kwage maĩ, no thutha wa ndagĩka nini ũracemania na marori makuĩte maĩ ma kwenderia aikari. Tarĩu tuge nyuma ta kĩndũ kilomita 15 nĩ andũ mareteria mahiũ mao, tondũ nginya rĩu damu iria cienjetwo cigĩe maĩ rĩ, nona thaa ici itirĩ, nĩ ng'aru, nĩ kũmũ piũ. Nĩ kũringanaga nginya na distance. Tarĩu nĩgetha tũgũtwarĩre maĩ tarĩu area ta ici 5,000 liters ũrĩhaga 3,000. Nona ta gũkũ tuma rĩu nĩ costly mũno tondũ nĩ kũraihu. Rĩu nginya ũkona mũndũ nĩ arahinyĩrĩrĩka, ona we wĩ mũndũ. Makinya manini kuma haha tũraingĩra mũciĩ ũngĩ itũra-inĩ rĩa Nacu, kũrĩa ciugo cia iberi ene kuo makiuga matigĩtie o mbũri ĩmwe. Na macio mangĩ mendetie nĩ guoya wa kũhatĩkwo nĩ ng'aragu. Rĩu mbura ĩngĩaga kura, no thirikari rĩu ĩtũteithirie, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka, tondũ mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ kĩrakiuma, gũkũ gũtirĩ wĩra, gũtirĩ factory gũkuhĩ, gũtirĩ kũndũ kuonekaga gĩa kũrĩo, rĩu no andũ magĩkuire, no tũtingĩkua tondũ twĩna thirikari, na thirikari nĩ tũrũgamĩrĩire na nĩ tũĩ. Rũciũ waga gĩa kũrĩa ũgetigĩra gũthiĩ gũkua, rĩu gũkũ gũkĩũmĩte tau mũngĩrora nĩ mũrona riũa rĩrĩa rĩ gũkũ, gũtirĩ kanyamũ ona kĩmũgũnda. Thirikari nĩ yenjire thiranga cia maĩ gũkũ nĩguo gũteithia aikari rĩrĩa kuoma, no mbica ĩno ya thiranga nyũmũ nĩyo ĩtũire mĩciĩ-inĩ ĩmwe ta kwa mũthuri ũyũ, ũrĩa ũroiga ahinyĩrĩrĩkaga gũcina makara na kwendia mĩtĩ nĩguo akegũrĩra mũtu tondũ imera citiĩtiragia nĩ kwara. Tondũ maĩ nĩmo twagaga mũno makĩria, na ningĩ kũrĩa tũgĩraga maĩ nĩ kũndũ kũraya, tondũ tũgĩraga na gũkũ thĩinĩ wa kioski. Rĩu ningĩ akorwo nĩ ndemu ta ĩno twenjeirwo, nĩ ndarĩ na meciria mũrĩa ĩngĩhota kũndeithia, no ndiahotire gũteithĩka. Rĩu gũgakorwo no kũhotekeke ndemu ĩno thondekerwo, no hote gwĩteithia na hote gũteithia itũra rĩrĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ, environment tũrore kana hihi no kũgarũrũke, tondũ ngĩrora ũguo ona inyuĩ mũkĩrora gũkũ ũguo nĩ mũrona ona no muge gũtirĩ kwagĩa mũtĩ kuma tene. No mĩciĩ-inĩ ĩngĩ ta gũkũ Rũthigĩtĩ, thiranga ici nĩ cigaga maĩ no itiathondekirwo ũndũ maĩ macio mangĩmateithia. Na tũkĩenjerwo ndemu ici nĩ twĩrĩtwo no tũteithĩrĩrio na macini nĩgetha tũhote kũrĩma nĩ ũndũ wa kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwarĩte biũ, gũtirĩ kĩndũ tũrona mĩgũnda-inĩ, no korwo twĩna macini no tũhote gũkorwo tũkĩrĩma na ndemu ici, tondũ nĩ cigaga maĩ ona nĩ cigaga ihinda rĩa nginya mĩaka ĩrĩ citarĩ ciahwa. Na tondũ nĩ tũteithĩtio ndemu cigakorwo ciĩ gũkũ rĩ, hihi korwo no tũteithĩrĩrio kaũndũ kau rĩ, andũ aitũ no mahote gwĩteithũra kumana na gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa ng'aragu na mahote kũrũgama naguo bũrũri ũthakare, tondũ kũngĩgĩa irio gũkũ ona itũra nĩ rĩathakara. Andũ mirioni 4 nĩo kũratuĩka mahutĩtio nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Aikari aya onao makiuga marorete kũingĩra ithabu-inĩ rĩu angĩkorwo mbura ya kĩmera kĩnini ndĩkura. Mwaka-inĩ wa 2019 nĩrĩo thirikari yakire thiranga ici itanyarĩre gũteithia aikari arĩa maikaraga kũndũ kũmũ ta gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, no gũkorwo ititahĩkaga maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari rĩu mahinyĩrĩrĩkĩire gweterera mbura ya kĩmera nĩguo kũgĩe na bũthi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rũthigĩtĩ, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Nĩ wega mũno Wanjiku wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩra twambe tũikĩrie tũgĩcokeria no gũkũmenyithia atĩ nayo ngwatanĩro ya makanitha no ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũguo ng'aragu ĩthiĩte na mbere gũkũrĩra bũrũri maitho. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.
for the first time kijiji ile kidogo kabisa imetoa the deputy governor wa Murang'a County. I'm 29 years. I was very active in the politics of Murang'a County. Niliitwa nikaambiwa, where are your papers? Do you have the necessary papers? To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My brother ni mundu muhoreri ndari maundu maingi na ni mukuhi mwana ucio ni twari ndugu nake no ni ndi gukuhenia ni ngona ruo Johnny Mwangi ndende ucoke ndecie goro waku muno bakiria o muthenya ndie manya tuita gwiciragia. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kurigiriria ni kwega kuri kuhonia ikara na kugiriria gwaku thikiriria ureka uguo niki Prithifi ndirenda ukwira undu wa bata thimu ya karani njiki atia riu ndingitikira tugayane ndu na mugure tungitikira mugayane itara Kenya mbeguri eri kari gutumutumito ni mugure Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Dore waga kudora gai dore waga kujikaria yokureta kwe marika mudengai wanga isiode iwe ngatodo tigo kore tome marata waikuhe ingiriga nire oro wakodo magwotarogano iwe gato riu no wigire rwimbo ruu rwita rugambi rwa thimo yaku hihinya *811 *277# *811 *277# na ndukariganirwo Inooro ni muci wa aini othe. Niwega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ kanjũ ya makanitha nĩ yugĩte atĩ thirikari nĩ irabatara gũthondeka gĩikaro na kĩa naihenya gĩa gũthugunda njĩra cia kũng'ethanĩra na ũgwati wa ng'aragu. Ũgwati ũyũ ũtambĩte kaunti 20 na makĩria na andũ milioni 4 nĩo mahutĩtio. Wa mbere nĩ tũrahoya thirikari na tukahoya munene witũ wa bũrũri atĩ a declare ng'aragu as a national disaster nigetha indo iria ciothe thirikari nacio na resources iria ciothe cie thĩinĩ wa NGO and our friends internationally she focus na kuhe andũ irio tondũ tũtingĩenda mũkenya ona ũmwe akue nĩ ũndũ wa kwaga irio na nĩ tũyona ng'ombe ciao nĩ ikuĩte nyingĩ mũno na mahiũ mao na no twende ũhoro ũcio ũrorwo. Nĩ tũĩ ũhoro ũyũ ũroka nĩ ũndũ wa climate change na ũrĩa gũkoretwo gũcenjetie tondũ ndĩraiguire na heho ĩrĩa ĩrarĩ kwĩra hana ta ya winter na rĩu ningĩ kwara riũa rĩkaneneha mũno na no twende thirikari yoerere focus ya mathĩna ma climate change makorwo mahetwo agenda na priority nigetha andũ a Kenya gũtikanagie mũndũ ukarara atarĩte kana ciana irĩmwo nĩ gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kũhũta kana andũ marĩmwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa cost of living. Ũguo nĩ tũroria thirikari gaka nĩ kahinda kao ga kuoya ikinya na nĩ tũrahoya bunge na thirikari executive na ithuĩ ta kanitha nĩ tũkũnyitana moko tondũ thĩna ũyũ ti wa thirikari iki ona ithuĩ twĩna itemi rĩa kũnyita. Na ndio tugutiria mohoro maitu na njira nguhi maithaa rĩrĩ mathaa mathiĩte mũno nĩ mohoro mangĩ na cia thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ ũtwo Mirara Simon ũranjĩra rũcio no nginya mũngĩthiĩ kũgĩra mũndũ kũrĩa gwĩtwo father wa mũtĩ kwa nyina wa father wa mũtĩ kwa mbarĩ ya mũcai nĩ kũgĩra andũ aku
thengio muno mundu gwitwo Mirato gakwendera mahinda mega ugithie gutwara mburi. Haya Mrs. Kariuki Gaithika mundu gwitwo Kamugatha Njoka Githuguri Dairies ndakwendera igora njira andu a Elite Babas na matongoretie ni Bazu Anto Dennis na Kate wasalimike wote sana. Njoka Githuguri Dairies rafiki yangu sana salimika sana na wanyonera mundu gwitwo Ngogoyo kana Stefano Mukurino wa Ngogoyo Gaithika muno umugeithie muno na mundu ogwitwo Gregory Mushiria haria Ahadi aciothe salimia sana kama ndu ore mathaa mathiite ndukihutia mundu mwenjoke ngunia bicai tucoka tuthie ngathiti-ini muno ngwenda kuhutia mundu ogwitwo atia mundu ratugeithia Ngeithi Ruciini na agatwira sani yake ogwitwo Eden Mwangi akokwa TV ili atuone atene tumukenagia muno uyu ni Njoro Pesa geithia mwana ucio witu Eden Mwangi na muwe na siku njema wajira imwe tu na noguo ndeka muthenya wa ira ri president wa bururi ni arari ekuria president wa bururi ni William Ruto ndakire kuri America ni maracemanirie na mundu witwo president wa America Joe Biden Joe Biden au neo bica eno na neo bica ni ramiona ndamiona bica laka muno ni njega eno uyu ni president Ruto mena mutumia yake mama Rachel mekuria ritungigwita thingiraini wa iregi waku ni White House kuria bururi-ini wa America atongoria haya aitu Joe Biden wa America, William Ruto wa Kenya na mutumia wake. Niwe athiete kuria America kigomano kia United Nations General Assembly. Kuria araririe. Nyonia miario. The ngima era mutia. Araririe miario miega muno na ya bata muno na ya goro muno makiria. Na ni horo mwega uyu. Na wajira ati Secretary General wa Oromo amafuri arauga atia? Antonio Guterres arauga tungithaka. Tungiaga kwimenyerera na bururi wa Russia tatiga haro ciwe naguo kuria Ukraine mwaka uyu ungi the ngima ne kwaga irio tuko tungetheirwo ni ngaragu ithuothe thiini wa thi umenya bururi wa Ukraine ndiroi nio kitare nio nyandarwa yathi ni kwirio ciumaga irio iria muriaga thiini wake wa thi othe nona ngano food basket ngano ria nyingi imaga bururi wa Ukraine Muracia ni amahura Muracia ni agiria meri ciume ko citurehere gia kuria haya riera no ria ricenjetie thiini wa thi kungi kuraura mbura nene muno muiyuro na kungi gukara muno ruma thina macio mothe Antonio Guterres aroiga kungi kinya mwaka uyu ungi thi yothe ni tukwaga irio na niwe irio cingiaga mundu muhotu ndari uratangika mundu muhotu kama uri ni mundu ugwati mundu muhotu ni mundu ugwati ona ni mwenye ingihutangira akaraga na ihenya we muhotu ni urakaraga na ihenya ni ande irritable Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Nĩnjũĩ ndũkũmũnyita ũgeni no ningĩ niĩ nguona nĩ wega no mũhe gĩkombe gĩa kahũa we ingĩra niĩ ngũthondeka kahũa karĩa kega mũno rĩu nĩtũthiĩ Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Ramine. Broti ici cia 50 by 100 na guku no wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima o domwe na reli irio haha ritho Inooro. Ng'undu ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Idakugeithia muthikiriria wakwa hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship
guku mucii wa Kiambu ni ndiragwitira githomo kinene kiria gigakorwo Nyahururu Stadium mweri 24 na mweri 25. Ici ni thiku igiri cia kuhoera families citu na kuhoera mathina maitu ma mithemba yothe. Muthenya wa Saturday ariguo muthenya wa mweri 24 ngajiriria kuhoera andu kwanjiriria thaa 2 rucini. Naguo muthenya wa Sunday mweri 25 ngajiriria kuhoera andu kwanjiriria thaa 6 muthenya. Nakio kigoco ni tugatongorio ni nie Ciro wa GP tunyitanire na aini othe a Nyahururu. Ukana ciana ciaku ciothe na family yaku yothe kuria Nyahururu Stadium. Muigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka uyu wa 2022 ndugetikire winikirire utetanitio na handu haku na nikio turakuhe mweke thini wa project itu njeru niyo Matu Shani Gardens. Ne project ire ni ndagika 15 tu kuma tauni nene ya Matu. Buroti ici ciena mai na thitima kuri muguri wa installment turakwenderia na thogora wa 230 no kuri muguri wa cash tugakuhe discount ya 20. Tukoragwo Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Tikirea. Na newe tikuoga mikono ni kunawa mikono. Huwezi ukasema kwamba tunataka kuoga mikono. Huogi mikono, unanawa mikono. Ado akiria ndio ginya makuragia atiriri. Nyinyi watu wa Nairobi mna nini hamna bahari? Mna nini? Hamna bahari. Sisi tuko na bahari. Sasa akafika pale Kinondoni. Akapitia Kibarani. Akaagiza samaki wa kupaka. Akala samaki na sima. Kisha akapewa kahawa tungu. Hakujua madhara yake. Haya, tugire gazeti yuko natuje na wataka tuanze na gazeti gani? Tuje na gazeti tuje na Daily Nation. Na turerwo ino ni bara ya mundu umwe mutumia ararwa na mukoroko wa abunge. Etagwo Lynn Mengich. Lynn Mengich niwe utongoragia kamiti kana commission ya guthurima mishara ya aruti a wira a thirikari. Na aigire atiriri abunge matiagire kuheo allowances na tiwe ni thuthuria wikitwo na guthurima kuria gwikitwo tondu no araheo pressure ni KRA na akaheo pressure ni Central Bank akerwo mishara ya turariha ni mingi muno reke tumithurime na turore kuria kwina tungitinatinira muhuthirira wa thirikari tugithie page 7 ire mubunge arihagwo mushara wa shiringi 700 maikomi kwa mweri agacoka athie bunge kuria plenary kuria tuona mathia gucira ri gutonya na angetonya na ndauge undu ri na angetonya no imeri akogwe munengere shiringi 5,000 na njira nguhiri ni tanie nawe tukandikwo ni kabri no ya Royal Media tukarihwo mushara no tuoka ha rucini ri tugetie inge tukaheo allowance tukiuma tukagera kuria gwe gacino na kiarie na John tukaguthwo kindu tunengere ni tukire rucini Lecio muthi. Na mwisho wa mweri ri we mushara. Haya tugacoka tukaheo kingi. Tugacoka tukanengerwo airtime, mbeca cia kuhura thimu o mweri ni 15,000. Ogo o muthenya ciringi 500. Tugacoka tukaheo mortgage. Mortgage tuhego ya 35. Mortgage ni kwa guikara. Mortgage tuhego ya 35. Mortgage ni kwa guikara. Nyumba ĩrĩa maikaraga nĩ tũkũmũnengera mũndũ ũcio mirioni 35 toguo oiga. No icio nĩ arikirengagwo no mortgage no menya ndĩrĩ goro. Akiuma gwake agĩũka wĩra rĩ ndegũka na matatũ. Acha. Mũheshimiwa nĩ tũkũmũnengera rũni agũre ngari.
we tumaguragira ngari ya nginya mbeca cigana ngari tumuguragira nitumuhea cia kugura milioni 8 na icio kuriha kihinda-ini kiria kia miaka 5 kana tamu yake ya mbere kuria gukorwo ngari ndigakire milioni 8 ungicoka ukorwo ringi kuria thiini wa mbunge wina giturwa kingi ta kia majority kia minority gia chief whip kia deputy speaker ati wina wira ungitiga ugukora ati urugamiriria andu agwaku ri o mweri ni turi kunengeraga ciringi 150 uguo ni kuga o muthenya wina 5,000 iguru thabari cia ngari tondu matigaikaraga Nairobi mubunge wina ngari itakiritie uritu wa engine wa cc 3,000 ri o athie rugendo rwa kilomita 1 ri tukamucokeria ciringi 116 o kilomita athie tukamunengera ciringi 116 atiriri Kamau kilomita ngari nyingi ri cithia kilomita 1 mbeca cigana yani kilomita 1 lita 1 ri ithia kilomita cigana lita 1 ya maguta ri ni kuria 5 7 nginya 10 na kindu taru ni ngitarana haria nyumaga gioka guku ri ndigwiciria ni huthira makiria ciringi 200 ngari koguo ni tarita 1 na nuthu riu ri haha no akigwa aragitarirwo kilomita na haria ukaringi ni ta kilomita 20 kana 20 ugwe haya koguo ko ni wongeheo 3,000 na no rahuthira fetre ya mahuta maigana makiria tondu tuge 300 pa kilomita 1 ri nyona tari ciringi 10 yani lita 1 thia kilomita 10 no akiona ruta kinjiri atiriri haha arenda ciringi 116 korwo ni tayo thie kilomita 20 ri ungeheo ciringi 1,000 hakuhi 3 hau hangiri ngari ni thukaga ngari yakwa ona ngithuka ri na tuge ithiaga yagirire guthie service after kilomita 5,000 ri uyu araheo 356 o mweri tathoma car maintenance allowance nigetha ngari yo ikare ina riri car maintenance paid at the rate of 356,000 per month atiriri kama 356 ri o mweri ri mieri 6 ndukina ngari ingi wina ngari ingi nene icio na tikire nyingi gukira ici maheirwo cia riri cia roni cia roni tondu riri te kama thafu kama andu agona ni mathia muno tondu wa riri oya haya 356,000 per month ri mieri 6 ri bia cigana 356k icio no hurira calculator tondu icio araheo per month na ni car maintenance allowance 356,000 times 60 hore maita na 60 ciroka milioni 21 na 360 kindu ciake car maintenance ya ngari ya mheshimiwa kethukaga o muthenya kana haria na ngari yo ngihutio ga scratch ri ko twerwo 300 ni mwaka ri no it makes sense nema ko ni mwaka no tu tondu onekire na insurance ko ya thuka ri aiko ni kuguthana ya guthana kana gutihio kana kuguthwo ri ici ni cia o mweri uguo ni kuga atiriri mbeca icio ngigana 10 ri ciroka ki 10 muthenya 10 muthenya na thate nigetha tune ngari ya mheshimiwa o muthenya iheo bia cigana ku maintain ni 10 muthenya 10 muthenya nicio tumaneaga haya hado ndungi chairpersons ruwa ni akamitiria uraigwa ikirwirwo riu 15,000 shillings per sitting up to a maximum of 240,000 shillings per month. Koguo ritari mundu chairman wa committee ni tukigaga ikare guo maximum we 240 tumuongere 350 240 tumuongere 350 the calculator 240,000 tumuongere 356 plus 356,000 saka tumuongere to no do special parliamentary duty 150,000 soka tumuongere icio ni ciria oyaga extra soka weheria mushara icio ni cio extra ndo otongoria ciroka 746 na coke ongerero 710 plus 710,000 cioka kindu milioni 1 756 ruhirio ndumuongereire airtime na ndumuongereire tondu tutunge ona cia kugura ngari na mortgage ndui no wacia mortgage uga ndu ngena cio to nginya ukagura nyumba hanga nikio wira kama tweciragia ni munini tweciragia ti mundu aratarirwo 700 kumbe uyu katari wira mwega muno Njoroge
tawe cirio rio ungikate ingituika mabunge riu ri SRC iramera atiriri ici mbia ni tukweheri ni tukumura ici mbia ithu twi munego ne marakarite o twi munego 710 kwa mweri na muiganire tondu ni kinjoroge mungania wa mbia na muramati wa mbeca citu arauga atiriri hari ciringi igana rimwe iria thirikari yoyaga ri ciringi 40 ithiaga kuriha thiri mbeca ici ingi ciothe iroka kuriha mishara bururi ugakura ri no marerire SRC atiriri tondu mamenyitite migwate kumeita mubunge wa Embakasi East wetagwo Babu Owino araugire we have the yam and the knife, we are going to cut your budget by half. Uyu ni ruarere SRC uguo SRC thitu othorimaga mishara itu na ithu ni ithu twi na gikwa na ithu twi na kahiu we na mushara waku tukurenga na nuthu. Mubunge wa Budalangi aretwa Rafael wa Jara araugire atiriri nake medical cover no heagwa bungere should apply to all spouses of a member. We na atumia maigana ona agwe na atumia na 5-10 othe mekro thini wa medical cover na mukenya arihe tondu araugire we ni wa atumia eri and when I come here I'm given a condition that I must only put one wife in the medical insurance. Egwe kirori kwe gutiga uriku ana atumia dai na mutumia omwe na atumia makeria yomwe ana atumia makeria yomwe haya rigo koria atiriri wathora gwathira atumia niki ari wagirie kugia he wathaunite ni kugia makeria mutumia makeria yomwe nigetha mumwire atiriri ati no akavire mutumia omwe akauga ati ni mutapuro ni muramuhurithania na atumia yake na ciana ciake na ciana. You are putting me as a man on a collision course with my wives to choose who I love the most. Haya magacoka makerwo atiriri abunge ate medical cover na maheo bia nyingi milioni 10 medical cover eno ri no wekirire ciana 4 ndongekirie ciana 4 akoria atiriri ni ndina ciana 15 thikiriri ha Njoroge ena ciana 15 na mwamurano wakirie ciana 4 ici ngiarorie ku ici ngigukavonu na ni mubunge ni muramuthurire ni muheshimiwa abunge manegerete kunegana na maraiga no igore maigarite na kahiu na thio twi na gikwa eke ngwire inegana ria ungi mubunge ungi noke nake akoiga atiriri we ti mwana erwa ati no atwarithirie ngari itakiritie cc 3 I'm not a primary school child to be dictated to which car to use. If I want to use a car of 4,500cc which I have parked outside there, I will use it and you will not force me to use a car of 3,000cc. Yes. Gothira ngari ria gwenda no ndikwirwo ati no nginya ngoro na ngari ya cc 3 tondu marerwa ko ni twakwe mileage ngari ndigakirie cc 3 mubunge wa South Embakasi South areto Julius Mawathe na kerauga atiriri do not victimize our colleagues so that you can pay Nairobians mileage. You cannot limit us to 3,000cc. Ona no mekuhe mileage tondu maratarirwo acio ni kwina mileage mithemba iri kwina mileage ya andu aria mahuthagira less than 350 kilometers to where they are iyo itagwo zone A na wenge ni 350 kilometers to infinity no huthire kilometers nyingi. Zone A ni Nairobi, Kiambu na Machakos. Acio ngi ni akora iharaihu kidogo tugwikatia twita bururi riu marera Lini Megich wa SRC ugari ohutia bia citu na ithu tukonyihiria budget yako. Hayo gicoka page 6 minister wa kigena araiga tikuharu ni araiga ati uria thirikari ya Kenya Kwanza iraingiri araiga ati ikumbiria bururi na ciringi milioni 94 ni maheni. Haya niguo araiga na uyu no ake na areo thirikari-ini na arauga thirikari-ini irahenania kai kohana atia bururi uyu araiga the amount Kenya Kwanza said they found at the treasury to explain why they could not immediately deliver on the campaign promises aigire ni maheni. The CS says allegations made by members of the new administration were misinformed. No gwetera tugweterera nigetha tukione mbeca tuthie page 4 na 5 Page 4 turerwo niki kiragiria ginya riu President William Ruto ndari aranirira cabinet yake ndari aramianirira nari amianirira muthenya wa kiumia akiroka guthie mathiko kuria Ngeretha ma Queen Elizabeth wa keri hena maundu maigana na Njoroge maramba gukirorwo. Yes, ni hari uhoro wa pre-election agreements twire twaiguaniire atia before githurano twaigite tugakuhe ki before githurano
merit. Guhoro wa githomo na ugi uria uhigiriire wa kuruta wira ucio ri we ni amenaguo. Regional balance. Uhoro wa matura maria makite bururi witu wa Kenya tugutigirira atia bururi wothe na matura macio bothe ni maigua me thirikari-ini. Gender balance. Uhoro wa kuiganania mieke ya atumia na athuri. Ng'ania wa ng'ania ukoragwo hare he president Ruto arauga atiriri ntuge ng'ania ng'ania uria ukoragwo riko tondara marauga source harithio ni ng'ania wa ng'ania akauga ni araiguire kaundu gakihehanĩrĩrwo kaharĩrĩ gĩtĩ kĩna gĩgũthiĩ kũ na kĩna gĩgũthiĩ kũ umenye itĩ ici nĩ 22 cia cabinet gĩtĩ gĩa finance gĩgũthiĩ kũ gĩtĩ kĩa interior gĩgũthiĩ kũ gĩtĩ kĩa dirikani icio ingĩ kĩa ũrĩmi gĩgũthiĩ kũ gĩtĩ kĩa devolution gĩtĩ kĩa ũgitĩri gĩtĩ kĩa interior one gĩtĩ kĩngĩ gĩa tourism gĩkũrorio kũ no tũkũtwara foreign affairs na araiguire gũkĩũrania ũguo ng'ania wa ng'ania ararĩ handũ araiguaga ararĩ hau ndeto ciaragĩrio araigua gũkĩũranio atĩrĩrĩ hawa tukiwapea hii watatosheka watakuwa namna gani na hawa na yule na ni nani ona taru ni kwerwa atiriri gite gya finance gikuneano region fulani no ni nani wa region yoyo kogo muda bakora region yo gicoka kwa individuals ni morikanira atiriri gite kya interior ri gikireke tukineane for example Mount Kenya kana Mount Kenya no wa Mount Kenya ukone ni agwitikirika kuri andu correct ni aratĩĩka kũrĩ andũ nĩ mũkinyanĩru ena ũgĩ na ũmenyo wa kũruta wĩra ũcio ona tondũ tokuga tondũ tuge Kamau kũrio Kamau athomete nginya ha Kamau politically no atuongerere mileage Kamau wĩra ũcio no ahote kũruta haya tukerwo haha atĩrĩrĩ Mount Kenya nĩ ĩroiga ya harĩ ũhotani wa President Ruto Mount Kenya yaneanire 42% rĩu nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na kĩrĩa magĩetereire expectations githĩ tiguo na no nginya cikĩmanĩnjwo manage no igua manage expectations manage expectations ne kolito muno Kamau matanya gweterera kuria andu meterera no nginya andu manage ni tondu no manengere umahagũranio rimwe kana manengere maigua maiganira kana manengere nginya mone mwa maneke gukira kiria marendaga undu ucio ngi ni riri kuri na andu marugamite na Ruto kuma riria ngathĩti ĩroiga mahĩtanirie na President Uhuru marua pio loyalists maruga manake pio Njoroge maruga manake uguo mo manake na kuri na Johnny Kamlet marokire monaga uko ni kwega irio cigirwo metha-inĩ uguo marokire na no abata nao Johnny Kamlet na ni oru acio tondu menye mokaga marenda magairwo uria ari angi maragairwo atene ungika atia korwo niwe na kwanja riu hare hanyitanaga biũ ri ukoraga riri Johnny Kamlet uyu ri ena ũgĩ ena ũmenyo gukira John Kamalia ukira aria matoire kwi mokite guria mbere no ni ona atiriri tariu wa ngoro ni giti gya minister fulani ri ukona giki uyu woka thutha-ini ri ena ũgĩ na ũmenyo makiria gukira uria wokite tene no ni akoretwe loyo na rigi wanengera uyu ri wono ni waguithia jeshi Luko balance maundu macio ri to kuhuthu ni harito hau undu ucio ngi ni ati ni mareciria uhoro wa giti giki gitagwo gia CAS ni ta assistant minister ucio ni mareciria uhoro wakio na ni President Uhuru ni arehire giti kiu tondu riri thirikari andu ni ngimetereire riu ni mareciria giti giki anga ni tugwibatara no niki haranyita haratuma kunyitane ni governors ya maraimire kuria marari tondu no rikane mundu ta Kivutha Kibwana ni raimire kuria arari aroka mundu ta Ongwae ni raimire kuria ari na aroka muno wa Kenya Kwanza andu aya ari kuratika atiriri their support is critical in shoring up the numbers in parliament to push the government's legislative agenda. Exactly. The defectors will also be critical in resolving the knotty issues such as current standoff between the two main political formations on which side constitutes majority in National Assembly. Haya. Undu ucio ngi ni riri ona korwo President Ruto ni arahikikire kunemu cabinet ire no grama vetire na no nginya maiko vetting mavetagwo ni abunge maturite induction magera kivetirwo no koguo tumahe time ni mekwanirira serikali rikara gitiku gya CAS ri kiarehetwo ki mugaru na watho
no kae nä gä tä gä a bata kä arä må garå na watho no tå rerwo nä gä teithagia president gå thondeka thirikari ä na å thiå wa bå rå ri. Page 5 nä må ndå aretwo Junet Mohammed. Uyu ndari arehera maitho-ini maitu, ndari arehera maitho-ini ma atongoria, ndari arehera maitho-ini ma aruna ake kwanja muno ria wa Azimio. Tondu kwi mbeca na iru akiria. Wati katriri, tuthendi turia tutarihirwo. Tuthendi turia tutarihirwo agent. Ni ikiria mondo bia cia andu uyu. Na riu hegothiete narandikire marua. Nä arandäkire marua kå rä speaker wa mbunge ya bå rå ri akä må ra atä rä rä aya nä o atongoria a Azimio thä inä wa mbunge ya bå rå ri. Majority leader nä Opiyo Wandayi. Deputy majority leader nä Robert Mbui. Majority whip nä we Junet Mohammed. Deputy majority whip nä Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege. Nä arandäkä re speaker å guo ati uyu niguo utongoria wa Azimio urenda ukorwo mbunge-ini ni wa mbunge ya bururi tuthie nginya page 21 we atiki kama mundu ucio utuika ni arire bia ciade page 21 please ndio wa mathaa Governor wa Nairobi Johnson Sakaja mwicho ni aratuiguire ira tukiaria na netana gĩikaro kĩa MCS norikana gatheti ĩrĩa tũrarĩte ndarĩ aretana MC ya Nairobi no matarĩ maracemania twari horo ũcio rĩ Sakaja nĩ araiguire nĩ atwĩroragĩra anaikarĩra hau aikarĩire na nĩ arameria rĩu kiumia gĩkĩ kĩngĩ Thursday mũcemanie nĩ ndĩroririe wakiri ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma kĩwatho ndamũria atĩrĩrĩ kũngĩaga kũhĩtithio MCA rĩ no kona crisis storia mbunge ngiragire gukorwo ihithitio ndero gutire timeline no mundu ragire kwandika gazette notice ni governor nigetha ametari clerk of the assembly atongorie eta acting speaker nigetha mehitithio mathure speaker na munini wake mihango ethie na mbere riu irani arametire arameria macemanie Thursday kiumia gĩkĩ kĩngĩ nigetha makirute wĩra ũcio hau mwena-inĩ rĩ nĩ twĩrĩga kwaria ũhoro wa mũndũ woragire mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa mahu nĩ matiarĩ mahu nĩ mahu yani yarĩ mahu nuthu mahu ma ciringi 50 ona matiakinyĩte nuthu kiro acha mahu nuthu oete na hau bara akĩinũka kwao matumbo akinya kwa akĩmaigĩra karũtungu-inĩ ambe athiĩ bata akiuma agĩkora hatirĩ mahu agĩthiĩ agĩcoka makĩũria mũrũ wa nyina nĩkĩ mahu makwa mathiĩ kũ agari kuga tiwe ithe hau rĩ mũthuri atonyire o nyũmba na kĩmĩrũ rũhiũ rwa kĩmĩrũ macete agĩũka agĩceha mũrũ wa nyina ta ũrĩa akaiya agacehagwo akĩmũraga rĩu rĩ nĩ aranyitirwo ahũrĩtwo nĩ andũ marendaga kũmũraga na kuratika he was in very bad shape ugrow in bad shape nikuga we muguthe odo thea itiratwarana gutire kika kihamwe na kiria kingi riu borithi mari paturo cia kuria Murang'a South ri niguo marakionia mundu wi kathaka-ini makirora maragituika niwe riu ni agugithitangirwo mada kuraga mũrũ wa nyina ni undu wa mahu mahu na ndakura ginya nona there are many grounds to charge him with murder. Many of his fellow villagers have volunteered to be prosecution witnesses aigikinya ni maraiga thio tuguthi kuruta wira ati ni oraganire kogo ni onirwo go cia kule ndo mamonire. We are waiting for him to recover so that he can tell us where he disposed the murder weapon. We are also waiting for a post-mortem to complete our investigations. No nginya borithi meke uithuthuria nigetha no nginya kuonanio woragwo wakwa ni undu wa kiure kirathitangirwo mundu ungi tukirikia bio page 25 andu aria menjera ni maririhagwo mushahara ni kurima ni wira uria marutaga ndu matiuhetwo njera ati marute wira correct kwena counties ikomicia Western Kenya page 25 kuria Homa Bay counties ikomicire Western Kenya iria ohome kwajia kuriho mishahara tondu ni marimaga ku hewira marutaga nigetha mundu ucio arekio ri akauma na kindu niguo kingi muteithia arikia kioho giake kia njera
kama wona no gutuyuragia ongerera ndanauria kiure kiure gitwihanga kuria njera ri ciina migunda minene kuratwarwo irio niki kuo matire meiri icio mbeca icio mundu akinuka ri akoherwo kamanjiko kainuka uthi wanjiririo turo waku tondu matiohetwo marime niguo no ruo aragikara njera agikatia akiri kumuha mwamuohire to mugicenjiri mawatho nigetha akirime atakiohetwo arime na ndirege aruta wira ri tarithi guti mathondeka nginya namba cia ti ati athiaga kohwo moko ona hakiri ti thia ikohwo kiria kite ni freedom ya ninwo ino ena hinya na uhoti wa gwika maundu na ikorwo ni ikondo ngimuteithia kana uteithia buru kana uteithia andu ao ri itondo na ngindo ngino maikorwo na ciana na family ciao agigithukuma na ciana ciao ikaria we niwe muohe no ndu ndagiro kurazimishwo tondu ri kumurazimisho cio ni undu ungi kweri uracira wega muno kumurate no nginya wiki uru ucio ni undu ungi ndoheirwo uguo ohetwo ikarage uguo eni ndohetwo arime kuu wega ngiciria ri na meciria makwa ri na tumeciria toka tunini ri ndira atiriri hindi ria areka undu ri ni aingigia kuigua akenda ku reform hindi ria araigua gikondo constructive tano tuge ne ngoko cia ne iyaga kiohwo acoka onio no urime no wanjie kurima na warima ukona kanyamu ne thia ikio gicokagia meciria make magwiciria atiriri baithe handu ha guthi uye ngoko yene ri no urime na uhote kurima ukahota kwigurira nginya ngoko yaku o kahora no kwagira ukorwo kuri wendi wake aikone arenda uguo wathuka njigua njera tiwe woni waku na wendi waku ri ukaga thutha wa watho kone kumahitiria no niguo kwira gwa tirire ona ati ukigira haria ndwira gwa tirire rigo kuwirwo ti wo gutwira tugwika tondu kone ndaga gutwira tugwika ri ni watho ngirarumirire na kuu kone kumahitiria tondu na prisoner ni ari right ciake ucirite wega muno ona muoho ni ari right ciake America matagikagwo uguo no ni mataragirwo no muthenya ucio njera ri njiguaga prisoner ni ataragirwo kanyamo muthenya njera ici cia maburi ma ni ndaunire watho ndirarega na kou na ngiohwo no gukumunjohete ri ni bati ngorwo na kwende na rights ciakwa ti mundu tirie wira uria itoheirwo although kuringana nginya na kiho kihana atia no wirwo Kamau we have convicted you with hard labor riu ti uthi hau ati ukaigia atia ngawe na ihoto ciaku ungirwo ni hard labor miaka 3 na hard labor ri ni woe thururu ndure nyenjaga kazi ya sulubu no kazi ya sulubu jikaga atia yorutaga wira ona ukikiro nja githuki cokereria na the standard Hello, welcome to my humble abode for today. I got into this space of Airbnb late last year. I would say Airbnb is a good business. Now I'm speaking from experience and not from word of mouth. You need to set up your space where there is Airbnb and there's demand for Airbnb spaces. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kurigiriria ni kwega kuri kuhonia ikara na kugiriria gwaku thikiriria ureka uguo niki Prithifi ndirenda ukwira undu wa bata thimu ya karani njiki atia riu ndingitikira tugayane ndu na mugure tungitikira mugayani itara Kenya mbeguri ri kari gutumutumitwo ni mugure Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za